Ukiri mwega hwaine wa muthi mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo na wathuri thai ni Njogu wa Njoroge na Nyawira ni ndacoka hwaine wa muthi thiini wa tabarira ya nditimurano na hwaine wa muthi ndi muthuri mukenu tondu ni ndacemania na athuri arata akwa aria matucereire thiini wa studio nigetha twariririe ndeto ici iria cie bururi-ini witu wa Kenya ona ninge iria cie thiini wa ruriri rwitu. Kenya mbiririe no turiganitie ha Mheshimiwa Moses Kuria geithania. Kwithia rori yothe ya Kameme na ndirigite kuona kuma wacokereria mwene no koguo ona angikugeithia ndageithika sana Mheshimiwa thutha wa gukunyitithia tondu niguo ndakirirwo social media ni ndakunyitithia na ni ndoka na thigari no wagiuka kunjerera ringi. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you muno Njogu na ni thank you muno ni undu wa gutuhe kanya gaka na njire andu turi arata ni ndiramenya we waragia uria mundu aragia maundu-ini na ni twaki understandire no muthe ngukihoka nikio wona ndekira kagoti gaka tondu gatikana ka hindi iri ingi ndirakihoka ndire na ageni haha nja no ngijitikiria to no ngeithi na ningwenda kugeithia andu akiharu muno makiria nikuo ndatindo muthi ngiruguria kindu gitagwo Kiharu Technical and Training Institute na ndora tumaandamano handu na niho ngwenda ru tondu ndiramenya twingira maundu ma buri ndicoka hau njuge turi atongoria kaingi ni twendaga muno gwika maundu maria magukenia muingi na kaingĩ rĩmwe atongoria nĩ mendaga kwĩenda na ngwaria na njĩra nguhĩ mũno nĩ tondu Kiharu na Moses Kuria haha nĩ mũmbunge tanie nĩ agũkwĩra nĩ constituency nene mũno ndĩna wodi 6 na nĩ tuma kũrugũria technical college ĩyo no rĩu ningĩ ũrĩa ciaca cia Mount Kenya ihana tondu ndĩrenda gũtemenga kũrĩ MCA maretĩtwo nĩ andũ arĩa maratũhũra aingĩ mararega Kiharu kũretĩkĩra ĩrĩ na kũrĩa maragwo ũmwe na kũrĩa Kandara ũmwe wĩra wao nĩ gũthegitha muradi wothe urekwo ni ndindi nyoro wigie mai thie murute siasa tondu maronire hihi hindi ria maratutitimurire ta hinya witu hi wira ia-ini maundu maria twikaga riu macio nimo mara target na koguo reke ngwire tondu andu a kundu kou nyuma ni maraigua na kundu kou makubangitwo ni MCA wao no maraigua Kiharu turaka college igere tondu twina sub county igere na thina wa ward ya Wangu ni ati muradi ucio wari wa kuhandu hetagwo Mukango hare hena polytechnic na Moses Kuria mubunge ni agukwira ndungeni na polytechnic ya county wake college ho tondu indo icio ciere no irateithia muingi ngira MCA thiu njethere mugundo ngi wa ika 5 Mukango kou wona gwakire tondu ni ndonaga muno ni arenda handu hau na etha akikiwaga ngimwira thie withaga tondu no wodi imwe hena mugunda wa ika 25 aria na community akinjira kou ni kuraihu muno na kono wodi yake na riu agikinjira mundu ndaga gwaka indo haria arathurwo muno makiria na nikwenda gukwira Njogu rimwe ni tuigaga maundu maitu mbere muno tondu gutire kihoto tuige mbeca cia CDF milioni 10 na cio cietereire turaka college yetagwo Kennedy Matiba Technical Training college ku Wangu no MC aka insist ati no nginya yako hau Mukango tondu ene iba wa thukuru niguo ake hostels ona kuigwa ko no andu akiharu mari kuo ono MC ucio ndari haha no ndari haha ingienda muno akorwe ho nekuga kilomita 5 polytechnic hakuhi ingienda muno makiria korwo haha no korwo haha yagia ko hitumisia exactly na ringi uraigwa ati ni muthoge reke clarify juge tondu andu acio ni makwiruragira tungitwaraga siasa maundu-ini mothe mundu uri umiaga ni Wanjiku aikorwo he kindu kirakwo ena referring to Moses Kuria tondu mubunge tani kwe miradi mingi muno ethataga bururi wa Kenya ni haru itaraguna mundu college iyo agikorwo kwina migunda ingi ta Withaga ta Gatheru ta Gitie kuguo the ndamuheire choices akiuga ku ndagwa katoni kurahiriirie gwake reke tukaheana andu ucio chance twage college kuria kuguna andu tondu twatinda miario no kuikaniria ciugo nyamu yage gwakwo ndiri mundu ira iyo ndeto ni njui no irigithie na mbere giikaro-ini kingi na ndiri kwa chance na ngihe MCA chance. My brother thank you muno bwana Njogu na mwirori wa Kameme handu aruma bwana ndirinia jina kinya hau da he ari ndona no kinya ndetere MC ucio tari haha ni gikeno muno gukorwo haha giikaro giki na heshimi waya twariririe ndeto ya ithuĩ nyumba ya Mumbi na mwerekera witu urokonie maendeleo ma nyumba ya Mumbi niona igiurio ando aya no nginya makorwo na kindu gigitwo Gama Economic Blueprint kiria mekuigira metha iguru
mundu akigira miaka yake 5 akorwo ni aramenya ni atwarithia no neke ndigire hau haya nitugutwarithia kabisa na nä njå maundu maya tugutwarana wega nginya riria irä handa thaa 3 no tutanambĩrĩria reke twambĩrĩrie na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ na haha nĩ ngwenda ũrore ciugo irarĩtio nĩ mũthuri wĩ haha. Nyeri tukauga ũmũthĩ no tũgĩre Ruto athane, Kiambu ĩkauga no tũrehe Mudavadi athane, Embu ĩkauga no tũrehe Kalonzo athane na arĩa angĩ taguo. Tũgĩkinya mĩaka 5 rĩ tũtigakũrana ĩkũrĩo neteo, na mĩaka ĩngĩ 20 50 nĩ tũkaina nĩ rũcangĩte na itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Ũguo nĩ ndĩrenda gũthaitha andũ aitũ twambĩrĩria gũkorwo na gĩthagathago gĩkĩ twĩna kĩo gĩa gũkorwo andũ aya mwena ũyũ na angĩ mwena ũyũ, andũ angĩ magoka mahĩtũkĩte gatagatĩ na rũrĩrĩ rwitũ tũgatigwo twĩ nja na tũgatiganĩrio. Na njugaga thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe rũrĩrĩ rũrĩa rũmene mũno nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ngwenda tũnyitane na tũkĩnyitana tũririkane twĩna andũ aitũ marĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley na angĩ mena kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ng'ima, na rũrĩrĩ rwitũ nĩruo rũmene mũno. Ũguo tũnyitane nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri witũ na mbere, tondũ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno na andũ aitũ magecokia tondũ thirikari ĩno nĩ yao. Katigĩ twathurire Uhuru wa Kenyatta na tũgĩũkĩra na kwarĩ na mbura nene mũno, rĩu gũtuĩkĩte macani nĩ mathirire, kahũa nĩ gathirire, andũ nĩ maraigua mahinyĩrĩkĩte, na ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Unfortunately handũ ha ithuĩ gũtua matunda ithuĩ nĩ kũrengana tũrarengana magũrũ, tukiranaga ati anga tugakorwo anga naku gwikinya ki twaga kwebanga tugikinya na ku 2022 icio twaragia uhoro wacio and beyond nigukeragwo ati ni kwari andu manyitanaga tene mari wathani-ini metagwo ruriri rwa Gikuyu. Na ngwambĩrĩria nawe kwanza wĩna mbara na MCA ugĩte atĩ mathiĩte Eldoret tapu, no icio no ũgũgĩtũhe tondũ augire atĩ mũcemanio mathako marĩa me Eldoret augire atĩ nĩ tapu marathaka atĩ na beauty contest. Anita wakĩanĩrĩra ũrĩa akiugire MCA mahũrĩte thimũ mũno. No tũkĩaria ũhoro ũyũ na ijui nĩ ũkũgweta ndeto, tũkĩaria ũhoro ũyũ seriously ndĩ na Mheshimiwa Kuria na Harrison, o mũndũ arũgama mbere ya kamera nĩ arauga unity Mũgĩkũyũ twarie kĩmwe no gwacoka mĩkĩre na ũrĩa gwathio mĩcemanio ĩngĩ tigwo twaragia. Ndatheka Njogu tondũ ũguo wagweta waciruta kanua he twĩrĩgĩte kũrĩa mahiga kũrĩa Othaya kwa Mheshimiwa Mũkami ũcio wona harĩa tukiumagaria sister yake wetagwo Nyaruai na mũtungatĩri ũmwe wa kanitha wa PCA. Rĩu twokĩra atongoria twaigaga tunataka serikali ijenge cancer center. Mũtungatĩri nĩ atũria tiriri ni juga thirikari ni inyuĩ kare yake amurera rĩu nĩguo njuga ithuothe tũraiga tunyitane no wĩcirie nĩ turera andũ a kĩrĩa a matatũ manyitane kana andũ a boda boda tondũ andũ arĩa maraiga tunyitane rĩ no atongoria niĩ ndirathiĩ handũ ngakora atongoria maraiga ũndũ ũngĩ tiga ũguo tunyitane ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ aya marerwo manyitane tondũ no ithuĩ enyewe. No rĩu tuona microphone na kana tuona platform ithuĩ nĩguo tũtuĩkaga nyakĩega gĩa kwĩra andũ meke atĩa manyitane, but in actual fact ũrokora acio makwaragia harĩa ũmwĩre he maũndũ ndĩratwarĩrĩrie kũrĩa Nyĩrĩ yambe njuge maũndũ itagĩrĩirwo nĩ nginya kuga mĩtambo-inĩ. Kwĩna mũrata ũmwe witũ wa Nyĩrĩ contractor offer aheanwo agathiĩ akarũgamia na niĩ nĩ mwenye ni vice chairman wa barabara ndireta acogeria maigana na Nyĩrĩ ndamwĩra inyuĩ rĩ mutigecirie inyuĩ mũkĩrũgamia cia kũrĩa kũngĩ ciĩkire atĩa nĩ irũgamire. Rekei tũthiĩ tukore minister tũrĩ ithuothe tũthiĩ mararĩa tanga ndaiga nĩ gwĩta mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kĩereweke wĩtagwo atĩa wĩtagwo Ngũnjiri aiga aca ũcio rĩu kaba ũikara mũcemanio ũcio twagĩthiĩ kũarĩria ũrĩa bara cia Nyĩrĩ cigwĩka atĩa. Koguo niĩ ndĩrakuga atĩrĩrĩ tũtige ũhinga na tutige ukamithia raia nyau aya othe ũrona makiuga haha rĩ rũciũ ũraigua twitanĩte tũgeta mũndũ matarenda ndũngĩmona tondũ ithuĩ thĩna na itaramba kũheana kamweke nyambe ngwete ũhoro wa MCO tondũ njiguire ũhoro ũcio nĩ kwendaga kũrĩra Mheshimiwa Ndĩndĩ ndĩna solution ya ũhoro ũcio ekwendaga yakwo kũmũkangũ reke nyambe ngũtinie mĩario kanua solution ona hatirĩ twĩna college igĩrĩ
Kiharu Technical and Training Institute niyo tuma ko launch twina ya keri itagwo Kennedy Matiba Training Institute na niyo turaka wangu thina ti kurira ko ni wodi iriku niko na ukuongerera atiriri ndindi wako hoti koingi toro mundu uyu ni wa devolution, ni wa devolved government iri mathi na gavana iria make agata agatatu andu ake haru magata how no harahura moyo kuyu riu ri how no agithu kuiga atiriri riu ngiuga uguo no yo solution yaku kabacia gari andu aguka mweshimiwa kotagia andu oganda moke guku riu no magera thikari yao ina bilioni riu utongoria to cio ri ucio niguo uratute ucio niguo uratute atoriri mundu thikari yao solution yaku thikari yao ya bilioni 8 ithwe bilioni icio 10 ndiye araruta na hau kuma milioni yani gana kegwire aria cia basari aria cia mathukuru aria cia irathi yani ni kugeria muno ndio ndio atergo kwa nenda tucokereria andu ati niturire taruge halathi ti eke tucokio mukaro eke tucokio mukaro na KMC ugoke ayane toci basi tani tucokereria uthi tondu ndeto ni tukugite yani Moses uroka kumomora ri niguo na ni ageka wega tondu ni agikirarify maundu meri matatu mundu akahinyia make tutige haro mundu akahijio ni make thina mutheri ni tutwarire kana wega mutheri ni tutwarire Wanjiku indo nyingi wewe kwa county government ugathi ugatangatha ni ndamurehera college ino kana ndamurehera pori ino kana ndame improve na ni national government garehe na macio nimo maendeleo ma unit ndugeciria ndija wa ndereti no ngwenda gucoka haha uhoro-ini wa siasa cia Mount Kenya region na uhoro wa andu kunyitana na Njogu ni ngwenda gukwira uhoro wa ma kaundu gaka ni muraka overplay hakoneka ta hena undu munene no nie kuma hari andi tondu twoka ndereti mundu akaria meciria make kuringana na kuria koragwo kaingi nie kuria ngoragwo kaingi ni kiharu thaici ndakwira nyuma kiharu ira no kuo ndirari nikuo ngoragwo hingo ciothe kana mahinda maria maingi na maundu ma mutindaga mukiuga Jubilee ni agayanukire nie ndigagwo ni Jubilee iri kumugaga uhoro wayo tondu Jubilee Mount Kenya region ina atongoria aria thure MP 68 out of 68 anana mau kana reke nyambende yambiriria haria turi 60 haria turi tugaga ni thirikari ria twathurire ya Uhuru na Ruto na nie ndirona ta tugayanukite hari na ange mugwanja makiugaga ni Raila na Uhuru handshake ndirauga horo uri uri na hena wa muico na ni presidential candidate na ni njuye na bahati nene muno onake ya gucinda giti na jambe no ni my mentor wa gisiasa ndaingira bunge niwe wanyonagia hari ucio runyuari koguo ni ndiramenya angingira thirikari ndikararira koguo Njogu ni ngwenda gukwira atia andu aya 60 me hamwe aya angi me haha nja wathie macinani Jubilee niki Jubilee ureciria ni ndindinyora na Moses Kuria agikorwo Jubilee ni ndindinyora na Moses Kuria wihenetie muno Jubilee ni Wanjiku na Kamau na Githendu uria wanjagurire na uria wacagurire Moses Kuria ni ndathie kiharu and I being very honest dionete kure thamite Jubilee dionete mundu urauga inyue ni twaumire kiama kianyu tukiingira giki kingi koguo unity ni hakwa ya gisiasa iho no njoke atiriri unity iria twagirirwo ni guthingata turi atongoria ni ya gisiasa tuwe kana ni raguna muingi na ni ndina kiha muno Njogu tugiuka haha hingo ciothe nditimurano ni ukuririkana ni mwiriga Murang'a riria ndanyitagwo maundu maingi twaragia ona ko ya Murang'a ni twaririe muthii wa na mbere muno twaragia siasa no wikwang'ania ta ungikira mundu ucio thani unengere mundu wa Mount Kenya region arie njira njega ya gutetera mundu uria ni ndira support ni guthii gutwarithia maendeleo na mbere kiharu no ningi kwi maundu itangika de wiki economy nyingi thiini wa thi na Moses Kuria ni agukwira tondu nake ni mundu muthomu economics itikuraga na Moses Kuria guthii gatundu ageka tundu twake ni macroeconomic policies maundu magacirwo andu me hamwe bururi wothe andu makanyitana moko magathie mbere ndiraingirira ha ni turakabara na kiharu ni twakite muno no ndiragutaraire hindi wengi koguo ndigocokera nindakwira twina college igiri already funded na kwina ingi turaka mbiri ya milioni 320 iritagwo Water Institute haria Kiawa Mbeu macio ni tureka mothe no unity ya Mugikuru mutongoria twagirirwo ni gwiciria niki Wanjiku na tweka maundu maya mothe aroneka no murakaru na nie ndireciria no tugie solution gwamba kuheana thina
solution tumiethe haha nditimurano thina wa mbere ni atiriri ni Njogu ndathomire na kahua baba athomire na kahua guka riria ariaga kanyama ariaga ga kahua thaici kahua ni thiri ti mbeca ingira kwa macani murimi wi githambo thaici tondu kiharo ndi wodi imwe ya macani itagwo ya Muraradia no gukaya marakaya ngeyuria atiriri tondu tuonaga mahinda ma guthie o hindi weekend gu campaign ri ni twethe ikamuthenya kamwe turi atongoria Mount Kenya region twarie ndereti ya macani na kahua tondu no tutinde tugia kabara na tutinde tukiendia maundu ma tureka ma siasa no bei ya macani yethi ya kahua yethi no ndu ucio ndungicenjio ni ndindi nyoro gwita andu a mohoro haria githambo kana kahatia atangathe tugwika uguo ni kunyitana na Moses Kuria na mundu wothe ukuragia macani na ni ndira solution emwe ungithoma economics uthome bururi ta Botswana uthome mabũrũri maingĩ ma Africa no compare na mana kũunja ni ukuona he kindu gitagwo extractive institutions nyingĩ cia formirwo hindi yo ya gatene ni thirikari ikienda kuhinyiriria murimi niguo cia formetwo tene no nyingĩ ni ciokire thirikari ikiehera gukiingira itonga cia kuhinyiriria mundu uria mugiiki muno kindu kia mbere extractive institution ya Kenya yetagwo KPCU ni yathiri uguo gitebeba ya kerera ni ngwenda gukwira itakubucia thaici yetagwo KTDA no nginya tuyuria atiriri bururi wa Botswana wakurire ni undu wa gold na minerals wakurire tondu ori matia formire kabodi getagwo marketing body kana extractive institution ati wenja ka gold gaku gatwara hau mari bereraizire Njogu agia gold Moses Kuria agia copper agathia kendia na bei yake riu uhoro ucio gakorwo gutire mundu uragukohora kana agagukungia wara right ndirenda na mwico pio niguo Harrison anyite na hau tukindiri no uhoro ucio wa macani na nderetio ni ugwenda tutindikirie tondu ndingienda gukanditira muno njaria o siasa na neo ndirenda tuingire gitagwo guaranteed minimum returns murimu wa kahua na wa macani ona tugithondekaga mawatho bunge maundu mamwe ni ma regulations no nginya mbere ya kuhanda icani menyage kilo ya macani irehaga mbeca cigana na thutha wa kuhanda kahua ndegiaga mbeca cigana ndahanda kahua kau Harrison ugithikiriria mweshimwa Ndindi ndikio kana ni ukuririkana herege Central Kenya abunge na nguririkana hindi ya Murathe na Kariuki wa Muiruri mari na mugambo uguo na magathondeka kiama kimwe kiria gigutetera murimi wa kahua murimi wa macani no macamani uguo na I wish uguo Ndindi Nyoro araria kiungano-ino kia abunge a Central Kenya gutekumenyekana wi mwena uriku kana wi mwena uri ungi aya thaici tuhana uguo no macamani Rankia muno. Uthikiriria miario wa muheshimiwa ri. Tuhe theory cia economics. Tondu ni njetereire kumuona bunge. Ena regulations icio. Anyitete akarehe ihitukio. Eke tucoke nderetio twererore haria. Kieha. Mheshimiwa Kuria araugire ararugamirira handshake candidate wa ODM Mheshimiwa Ndindi ndaugite kuria kibira iyo ni ngayo kano turona ukaigua atumia ni marathie mwena wa maretwa mama make Embrace Kenya inua one acio na ni guku Central katwariganirwo ni hitho area yombitwo 2007 haria mainaga rwimbo rwa 41 against 1 Mheshimiwa mutumia ucio ri ni aria ithuĩ tũriganĩirwo atĩ ayothe ndũrĩrĩ mekũhĩtũka mamutige hau marĩkia kuoya wathani ũcio inyuĩ mũraiga nĩ ngania Mheshimiwa Kĩũnjũri nĩ waigua kiuga hau nĩ ngania na ndaiguire mũthenya ũngĩ Mheshimiwa ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ riganĩrwoi atĩ mũgĩkũyũ ndagĩtongoria rĩngĩ nũ waiga Ngai nĩ augĩte ndĩ tũteo rũcio okorwo nĩwe Bwana Njogu ĩkorwo nĩwe Mheshimiwa Kuria nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ akarũgama ndurona uria riu maramunyururia na kumucinura akorwo niwe areheana yagikorwo Ngai nĩ atamuka Ngai atamukire kiuga Daudi niwe ukorwo akiotongoria we Saũlũ utongoria ni wa guthira no haha hena gicunjĩ kia Ndindi marauga atĩrĩ ori marathie na ki na kireto ki kiereweke acha ni ngorwo ngimurumu ndenda tuoe breki ihenya ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu nigetha ni ukurikia na shimugane me gucokia ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu